Thutha wa miaka mingi okombo njohi gitaro-ini gia gatagati wa bururi, riu bara ya kumihukia ni thiete na mbere na guciara matunda, anyiti itemi ngurani makimiumbanira niguo guthara ruriri. Athuri a ndudu ya Ugikuyu riu nao ni mehitite kugiriria bara ino ya njohi thumu iria maugite koretwo iri gitango bururi-ini wa Mugikuyu thutha wa gucungiriria ikuo, wanangiki wa miturire ya nyanake nyingi na kumaima mwihoko wa gutura. Njohi ti njuru ona tutura tukinyuaga, no kindu kiria kiuru ni kwendia njohi tari hitukie na kwendia njohi nja mathaa. Riu guiguaga makiuga ati mathie kuruta roko thinacara, ona ndikirigagwo mekirire roko eno thaa cigana. Makiaria thutha wa igongona ria guthukira kimemia wa Kimani Muthigi wa gutongoria ndudu ya athuri ya Gatundu ya Rũgongo, athuri aya matongoretio ni patron wao bururi-ini Kung'ũ Muigai maugite riu no rugi wa Mũratina ni uri thurimagwo, arugi a njohi ino ya kurathima magongona magiathwo kuhoyaga macibo rutha niguo kunyihia urugi utari mwitikiriku matura-ini. Muthuri wothe akihagira njohi akamenyithia sub chief kana cibo, tondu cibo ucio ri ni igongona ririku tondu rikirio kuu gwake. Koguo hau ithuĩ ni tukunyitania na thirikari njohi iyo ithire. Mĩario ya Kung'ũ ni nyititwo mbaru ni patron mweru wa Gatundu ya Rũgongo Kimemia uria ugite matigũkoma hari kuhitana na urugi wa njohi thumu, akiuga unyitanĩri-inĩ na honge cia gĩthirikari bara ĩno no nginya ĩhotanwo. Riu umuthi ndaheo muthigi uyu ni nguhota kurura tondu ni ndaheo power ya kunyitana na chairman wakwa wa Gatundu North na to make sure thiini wa Gatundu North uhoro wa njohi icio itari njega ciothe ni ciathira. Kimemia oho ni eranĩire kunyitithania ndudu ya athuri a Gikuyu gicigo-ini giki aria makoretwo na mugayukano kurumirira ngucanio cia utongoria, akiuga ari bata athuri othe marutithanie wira niguo gutwarithia mihango ya ndudu ino wega. Kuri ona tundu tunini uguo tuthiete andu matari ona handu magicamania, no ni athuri a kiama na wira uria ndaheo muthi ndathima muthigi uyu ni guthie gwetha andu acio othe ni marehe tukotu kindu kimwe. Oho athuri ni mateteire atongoria thirikari-ini ni mubango wa kwiongerera mishahara, makiuga ingi ao mari na uigĩrĩrĩki makĩria ũrabatara mbeca, rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, aikia kura makiorotwo ni gwĩtĩkĩra mahaki kuma kũrĩ ateti arĩa merĩkanĩte no nginya macokie mahĩa mao thutha wa gũcagũrwo. Ũmũthĩ ndũngĩthurwo agĩkorwo hatirĩ mbeca ũraruta. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe niĩ ndikuona mahĩtia meho tondu nĩ gĩtũmi kĩiganu. No twende ona okorwo nĩ mekuongererwo rĩ, matigakĩongererwo nyingĩ nĩguo nake mũndũ ũrĩa wĩna gũkũ gĩcagi-rĩ onake ahote kũiganania mũtũrĩre na gũkĩrora ũhoro ũrĩa ũhana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.